Ngugi na nigetha tukorwo tugikimurika magathiti maundu maria mothe mekireirwo uritu muthenya wa umuthi kana rucini rwa umuthi tukigeria gukorwo tukigia na wandanduku wa marivoti maya thiini wa meciria-ini maitu koguo atari kuria marigu reke twambe tuingire thiini wa kumurika ciĩgiĩ magathiti na nyambe ngonyite ugeni muno makiria. Thengio muno. Ugati no urugame kuria wangiciuga wi muhoreri muno. Thina wa siasa ici riu urona guku ni iria ni siasa itari na maendeleo. Na korona ukuhuthirwo principle korona kuhuthagirwo principle na maundu ma gwika to ni ndire mundu akoheana promise. Ni tukaruta wira. Tukona wira uria warutwo mundu akadecide uria arenda no riu nwamenya andu angi ni makiregaga wira magetia bahasha magetia bahasha niguo na irumi mwagikorwo mwagweta uria iriagwo ni ndikuoya icio 50 ugathi ouo kamucemanio kamwe ni tondu waigua mobilization ri kuri andu maraheo fare na ngi ni ukigua ni bari afare na matioke wahota gwikora rari-ini na andu matinoka riu mathina ma siasa ni maingi no korwo no turumirire uria kwagirire ati Wanjiku aheo service tondu Wanjiku no guo arenda o service peke yake ta andu aria mararia ruthiomi ruru ndiraria ni erutiri wira marokaga tene makeyethera ngwiraga rimwe ngiuka njemanagia na andu maracoka mairitie thiku na nona ni thaa cigana mundu already ni airia thiku ati thaa 10 muracemania na mundu akiinuka kenda akiinuka ni airia thiku andu acio ni erutiri wira kuguo kiria marabatara ri ni bara ikorwo injega thitima ikorwo injega na maundu ta macio nigetha mundu ahote gwikate kuruta wira thiribitari ikorwo na ndawa gutiri kindu kigiaga andu na kuria mashinani tohoro wa thibitari citari na ndawa tondu kuri na andu twinao akio ari andu aingi ona tungithimwo ri ugikora turi ona kamurimu fulani uguo ni urabatara ndawa especially riu kuria kianda guku no ukigure everywhere kuria nakuo mashinani gutikiri riu maundu maya nimo magia andu na watongoria aya matirakirora ni nda magoka magatugura magoka riu kura yaku igatuika ni mbeca ukangwenderie na cianagurwo tiria mbere cianagurwo nginya ibandi no ti mathina cianagurwo na riu ri niho ndakwirire atiriri nginya urban planning ikoragwo ina kuria gwa Itanga na andu akumahe service hatiaga slum na thutha nigetha riu cheap labor ikorwo kaguthuka ni wenda mundu wa kuhurira nguo kaguthuka wenda mundu wa gutindira na mwana kaguthuka wenda mundu wa kuhata na maundu ta macio kaguthuka cheap labor tondu wenyewe mangituika ni mekwandikana mathogora no mathi iguru muno to ria first world gukoragwo muiritu wira arihagwo mbeca nyingi muno kuria first world ni kwigoro comment muiritu wa wira njiguaga nene ona andu angi ni magaga kumwandika ukamba ugatiga wira wambe urute wira wa muci kinya mwana akinya handu hangi Kenya mbe ngurehere ngeithi no ageithio ni kama wa Texas ndageithe kama haria 87 ajira ngugeithie muno na no ageithio ni muthuri wetagwo Buthia wa Ngugi kwao ni haria Gesha ni akugeithia muno ndageithie kama muno aranjirire tugure ngari cia thitima riu tondu maguta ni magite goro enayo hau ya thitima fully electric amehuthirite icajagwo ta thimu na ni guthie kure guothe mundu arathi gutiri hundu uteguthie ndati tugukiaria na aranjire gikuruka muikuruko ri nginya ni icajaga yo yenyewe tondu ndirahuthira charge iria inayo ihuthagira charge ikiambata ndiukana ni mundu wa ngari ta no njire mwe guthaitira mare maturigiciri niguo actually tigane andu aya mendagia maguta ma go support project icio ri ngari cia thitima ni iguteithia handu hanene muno kunina urugari uria wi thino nigetha tutige kugia na erratic weather na maundu ta macio no riu andu aya makiendagia maguta mena ithima migunda matingikienda uguo kwenda gukihara riu ndimuthakagirira tondu ngari yake cajagwo ta thimu na kiakanjira atiriri nayo gibanga raini maguta-ini mwena aria angenie na ni haudi ndari ndima haudi riu we magathiete ameraragia mwaki-ini agokira agathie kuria guthia na ni kaundu kega by the way korwo no kugie ni ndakwirite horo wa microchips ici cihuthagirwo thiini wa computer na thimu ici twina cio na macini
nginya cia thibitari cithondekagĩrwo nyingĩ ciacio bũrũri wa Taiwan. Okay. Na haha kĩanda haha twĩna Silicon Valley itũ Machakos County handũ hetagwo Konza. Imagine korwo no tũrutĩre wĩra ũcio hau. Naho harĩa Thĩka rĩ tũthondeke ngari icio cia thitima. Na tũtigwĩtonga na tũheane mawĩra maingĩ mũno makĩria. Mũno. Na nĩkĩo ũronire kwĩna global shortage ya microchips tondũ Taiwan rĩrĩa kwagĩire na kĩng'ũki kĩa COVID nĩ maremetwo nĩ kũhũnia thĩ yothe microchips. Ta imagine maũndũ ta macio rĩu mangĩũka gũkũ KU nĩ wĩra ũrĩkũ matarutĩte na JKUAT na University of Nairobi. Tũkorwo rĩu nĩ ithuĩ tũra-supply tũrenderia nginya mabũrũri marĩa mangĩ. Ona tũtigũgĩkũra mũno. Githĩ to formula tũgũkĩnengerwo ya gũthondeka tũgĩe na industry. Kaĩ Konza City yarĩ rute wĩra ũrĩkũ? Ĩtũkĩũrie. Kĩoneki kĩo no gĩtũire. Nĩ njiguaga nĩ yaheo mbeca no wathiĩ ho ũkoragwo kanyũmba kamwe karũngiĩ. Na hau nĩ ngwenda mũnene wa bũrũri atũrorere. Atanainũka tondũ nĩ ndaigua wagweta rĩ 2022 rĩ atigĩrĩre Konza City nĩ yarũgama tondũ mbeũ njĩthĩ arĩa mekuo ti andũ akwĩrwo no mũhaka maheo, ndĩrona o makĩrutĩra. Kwĩ andũ matũcaragia matwenderie nguo, kwĩ andũ matũcaragia matwenderie iratũ, matwenderie thogithi, kahũa. Nĩ ũrĩ wamona makuaga kahũa kahiũ na tũmandathi twake na angĩ na matumbĩ na matunda. Kwanza marutaga wĩra mwega mũno tondũ nĩ maugire matikwenda kũhũra andũ ngeta marute wĩra. Koguo andũ aya already nĩ willing kũruta wĩra, matirenda kũheo kĩndũ kĩa mũndũ. Korwo no tũmathondekere opportunities icio rĩ na iria twĩta cottage industry ũgathondekaga thuti ta ĩno to mũhaka ĩgĩrwo Turkey no ĩthondekerwo gũkũ. Na thuti cia naha Gĩthumo nĩ thaka mũno. Ndiĩ kana nĩ ũrĩ watumĩrwo thuti nĩ mũndũ wa Gĩthumo kana karũngwo ũkona ngari ĩrũngĩtwo. Ngari nĩyo njua ngumo yao na marũngaga wega mũno. So these people matirabatara handout. Ti matano na merĩ magũthiĩ mũcemanio na igana iria ona makĩnengerwo na embakasi marĩte raini. Kũu nĩ kũmatua ngombo. Nĩ mahe opportunities. Na ndiĩ kana nĩkĩo atongoria matarakĩenda andũ magĩe indo. Na gũkorwo na ũndũ ũmwe tondũ nokĩo twaharirio Mũrang'a tondũ twarĩ indo nginya kũrĩ ũguo tũkoragwo nacio nĩgetha rĩngĩ tũtigahotage gũikaria mũndũ thĩ tũkamũria ũgwĩka atĩa. Na Nyandarũa kwa Wangeci nĩo matongoragia igerio. No ũririkane? Kũu rĩ ũhoro waku nĩ mũru tondũ matũrĩte me number 1 KCPE mĩaka mĩingĩ. Nyandarũa. Kwanza rĩrĩa 844 yaingĩrire ngwĩciria yaingĩrire kũu top hingo ciothe rĩu ndikĩmenyaga nĩkĩ na andũ acio othe makĩatongoragia thaa ici tũgũkorwo twĩna andũ aingĩ mũno makĩria nginya mateithĩtie nginya ũrarigwo magega gwĩcoka mũciĩ magĩcoke na mũciĩ mũndũ agagĩcokia maitho makĩrore mũciĩ ũrĩa ũikarĩte magĩcoka harĩa mũkũrũ wa Nyagathanga ithĩ ndirakĩonire ndũma ya hau ndũma ĩngĩnoria mũndũ nĩ ũndũ wa kũmĩrora tu na maitho ona ũtamĩrĩte maũndũ mega. Thank you. Asante. Nĩga tũngĩre thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ĩmwe kwa ĩmwe na tũkwambĩrĩria na ngathĩti ya People Daily na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmũrĩka marĩa mekĩrĩirwo ũritũ na njĩra ndaya. Na ndĩrona ũhoro wĩgiĩ ũteti nĩguo ũroneka gũkorwo ũkĩoya karatathi kana ũkĩrĩkĩrĩrwo kanya ka mbere na wenda gũtambia makĩria ũguũrie na nĩ karatathi ga gatatũ na nĩ ũgũkora hau mũtongoria wa kĩama kĩa ANC Musalia Mudavadi kũratuĩka rĩu harĩa akĩrĩ nĩ harĩa heragwo nĩ kamũrango karĩa ũiguaga gaceke takarĩa tũgathiĩ nako matu-inĩ nĩ tondũ kũragĩtuĩka rĩu nĩ akoretwo akĩregana na pressure kana gũtindĩkĩrĩrio kũrĩa akoretwo agĩtindĩkĩrĩrio akorwo akĩnyita mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga mbaru na nĩgetha we atiganĩrie rĩtana rĩake rĩa kũhũranĩra ũtongoria wa bũrũri mwaka wa 2022 na kũratuĩka atĩ nĩ akoretwo agĩthingĩrĩrio na njĩra nene kuma kũrĩ andũ me hinya thĩinĩ wa thirikari-inĩ nĩguo akorwo akĩrega kana akorwo agĩtwarwo nyiti mbaru wake kwĩ Raila Odinga nĩgetha makahota gũkorwo makĩiga thĩ mũnini wa President William Ruto na kũratuĩka nĩ akoretwo arĩ na mĩcemanio ĩtiganĩte ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio kwa ihinda rĩa mĩeri 3 mĩhĩtũku igeria-inĩ o rĩa kũgeria kũmũiguithia akorwo agĩteanĩria rĩtana rĩake rĩa gũkorwo akĩhũranĩra gĩturwa kĩu no kũratuĩka angĩka ũũ nĩ agũkorwo akĩnyamaria na akĩni na kĩũteti na kũratuĩka ũndũ nĩ gũkorwo ũkĩmũnina mayũ ma kĩũteti na gũkorwo akĩoneka mũndũ ũtarĩ na kĩrũgamo kĩega kana mũsimamo wa kisiasa. Ndeto ĩno nĩ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere no nĩ akoretwo akĩrwo makeni
na kuga ati no nginya makorwo magithire veini na kuma manina NASA na magithie One Kenya Alliance Magathiti irakiuga ati we niwe mutongoria uria uroneka gukorwo ari na uge munene theini wa ngwataniro ya OKA kana angenyiteka mbaru na agikorwo akiguithia andu aingi makorwo magikemunyita mbaru ni cigi uteti na cigi Musalia Mudavadi. Musalia Mudavadi ri ona arauga 2013 ni eritwo uguo ni arugamire no thina wa uria agire naguo ni tondu andu agwake mathuraga Raila ona we arugamite tondu kura ciake ngiciririkana citiakinyite 400,000 na andu acio ni ingi uguo andu mathire mwena wa Raila riu akeri kuma kuri ithu riu yoragia atiriri 2013 ndarugama muigire ndihotaga gwika ku support andu na ndire team player riu 2017 ngikiuga ndikurugama no bado twi opposition ona tondu itarugamire riu ndiragicaria uria tukuingira thirikari-ini riu arauga na option igiri no muhaka arugame acoke hope ni guguthio run off ni ndakwira kaundu gaka kwi andu metereire githurano gia thurano ri gutikagia na winner wa 50% plus 1 nigetha kwaga winner ri riu andu maikare metha-ini ringi ma negotiate coalitions magithie githurano kia run off hau niho riu anyitereire we arenda arugame nigetha akahota ku negotiate gukira aingire coalition nini uguo arero a support Raila acoke magathie opposition mekore opposition ringi ndarenda uguo arenda gukana negotiate na thirikari iria igekate igoka na reke ngwire gutire muteti wendete guikara opposition mundu ambaga gwetha giti giake tukaria ndi nakio tukaria ndi ndi mucara-ini handu ure ngusapotaga tucoke twage mucara na twage giti kuguo kabanya mbejo giti giakwa nigetha tucoke tuikare thi strategy yo no irute wira no to muhaka tondu siasa itikoragwo ci igana kwa igana no guthii uguo nayo coalition iri guthondekwo mwena ungiri kana mwena uyu ararega ri ituike nayo ni yagia na 50% plus 1 vote na rita ria mbere kwage run off no ikaigua wagwa opposition uguo meciria makwa maranjira korwo ni ningitua guthondeka coalition ningiamba kurora thaa ici kaba tugaciraga thutha-ini thima MOU ni irugagwo ri ona kaba ngiri thiini irugagwo na atuikire ni arugirwo nikio maraugire cigana ni cigana kaba irugagwo wi thiini gukira winja tondu riu ya nasari no aigua matiri thirikari hatiri undu ungi mangiekire tiga kumibunja tondu andu aria maingirire thirikari-ini no Jubilee uguo riu ri thaa ici niguo magiriru ona ma gucokia NASA ni marore ringi no Mudavadi rimwe ri ahota gute mbao tondu athie mwena wa Raila ndari kure kumutwarira nyingi tondu aigua Raila ni athuragwo atari nake uguo hihi tondu kura nyingi kumukira gwake uguo kura iria hihi angitwara ici 400,000 no atware mwena wa UDA agikorwo UDA ni maracaria muna ni ngwira ni yona Mudavadi tathia mwena ucio ni haria atari aria biu no ni ariumukana ihinda riri oho tugikinya February tugukorwo tuona maundu ria meguikara na angitwara mwena wa UDA tondu UDA ni racaria coalitions silently matirenda kuonania muno ta maretha no ni maretha ciama ingi nigetha hihi gukinya haria February April magie na coalition pact tondu onao ni mabatarite kura yothe iria i bururi uyu nigetha magie na 50% outright mateguthie run off tondu run off nayo no complicate maundu no ukorwo urari na mbemwe ucoke wage mundu mungi team nake mundu ina hinya wone namba igiriri ni magia na coalition na mahote wikore opposition o uratongoretie kura rita ria mbere uguo ri ino ngambo ya gweterera run off ti njega he politician yo wothe ni matige uguo kaba mundu uri ukawini outright toria 2013 gwathire korwo ni kwari na run off ya 2013 ungionire ningi gwa craftwo maundu kore uru riu ningi ndanaingira kwaingirwo ringi ni mundu ungi so don't gamble with the future asha egio na ni ndeto tuguthi na mbere na kumurika ni tondu cia Mudavadi ni irario na njira nene muno makiria na ukorwo akioneka ta gekorwo na hinya wa ukorwo akiuga uria maundu megugikara tuguthi na mbere na kumurika ndeto icio no reke twambe tukinye kuria kwa
Penta Mabati nigetha ngumanyithie maria mari kuo na Penta Mabati Factory ino ni kambuni ihetwo ngerenwa ni gutongoria mwena wigithia wa real estate nginya kayo kia Excellence Award 2019 ita the most preferred roofing supplier thini wa Kenya othe mabati ma Penta na maikiro kiguru mena warranty ya miaka 15 hari geji ya 28 na warranty ya miaka 10 hari geji ya 30 na matihunyukaga mena mithemba itiganite ta Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Box, Penta Curve na corrugated na mokaga na marangi matiganite ni mathondeka mabati kurigana uraihu uri kwenda mahe githimi na thutha wa kuheana oda yaku ri thutha wa thikũ 4 ukareherwo mabati nginya gwaku nja makurehagira o hari uri na gutire marĩhi ma transport no urihe na installment no urihe kahora uwikie 50% deposit cingire makinya mabati gwaku na no urihe na installment warikia kuriha makurehere mabati ndukimaririe na njira ya thimu mahurire kuhitukira 0700 883399 0700 883399 kana 0711 883399 no madekire email kugera sales@pentamabati-factory.co.ke. Penta Mabati nyumba ni mabati ni Penta ani na Penta nigetho korwo kigira mabati mego tagaconoka tukithina mbere roho ngumanyithio ringi ni gukuna ngirigana ya 50 ane tukiinikirire thini wa ithaa riri ndone ndagika ta 25 uguo ciokite ni gukorwo gikuna kimanjika kia ngirigana ria 50 thie thimu-ini yaku M-Pesa paybill number wikire namba ya 7716393 account ni mariga kiugo pata utumeshirigi gana rimwe ni gukuna ngirigana ria 50 paybill number 7716393 account ni mariga kiugo pata utumeshirigi gana rimwe na ni ngune ngirigana ria 50 tukithie na mbere na kumurika maria mekirirwo urito ngatheti-ini cito ni gukorwo gikunengereria mbeca wa icio tukithie na mbere ketombe tuhiuke karatathi kana namba 4 tugucoka kana namba 2 kana namba 4 kararia uhoro wigie githagathago mathukuru-ini na kuragituika riu ndeto nikiririe njano na riu ona arutani ni marakiuria gukorwo arutwo magitikirio gukorwo magithie kuhuruka hanini na metekirio gukorwo nginya makirie na mithako iria yakorirwo igikirwa bakurugamio na kuratuika thukuru itanyihire 10 ni ikoretwo iri na githagathago na ingi kugwatio miaki kwa hinda ria ciumia igiri hituku giko gia ica ikuhi ni kuria thukuru wa iritu wa Buruburu kuria ciana irakorirwo ikioneka ikiruga kuma ngoroba ya keri magitigira ni tondu wa mwaki kuria muiritu mwarakorirwo akigura rauru no aciange matikiri hateka-ini nene thukuru ungi wa kuria Chavakali kuria mwena wa Vihiga nakuo ni gukoretwo kuria gwakorirwo githukangio indo ona itairamenyekana cia muigana wigana atia arutwo magithie na mbere na kururungana magithie na mbere na kugoma magithie na mbere na gwakia miaki ino no ndeto ino yothe iratuika iracangirwo ni ciana gukorwo igitindikiririo mathomo-ini muno makiria na tamu ino ndiri na kuhuruka ni onginya Dithemba ni magakorwo magikihinga thukuru na gugakorwo kwina ihinda inini muno ria gukorwo magikikiria oho gutire na mathako maria mari kuo ma mibira ma nyimbo ma gutengera ni makorirwo makirugamio kwa ihinda na muno makiria ona tondu wa gutumuka kwa murimu kana homeno ya COVID-19 no rimwe twi aciari na arimu na thirikari rimwe ni twiciragia ta tutari cukuru tondu ni twagerete gutangikorwo he mundu utagithomire ri andu ingi ni tugerete cukuru na kuguo ni turatahukirwo ni ihenya riri ri thukuru ni njiriga gukwira o twire o haha ni tutengeririe ciana muno ni turenda ku recover time iria yorire no tutiraririkana atiriri ciana icio nacio ni nyitagwo ni pressure ni igia na stress tondu no andu nona riu tugeciria ta tutari cukuru ta ithuĩ tutanyitagwo ni mathina ta maya na ni kurerwo ni miaki ino iraimana na thitima no riu ri twambiriirie mathina komathai tukiruga kuria Chavakali uguo wagweta turacoka haha Buruburu turathie kuria Kijabi na ndui riu ningi utuku guthire ati ciana icio nacio ri ni andu no menye mena energy nyingi muno ya go spend na matirahota ringi kumeririthia othe tondu mwana to kirathi o kirathi na mabuku na igerio ni kuri na maundu mangi maiganona magirirwo kugia na muturire-ini wa mwana uguo ni ndira support uguo kurero ciana ni heo bureki
nä å raririkana December matiahingire wega rä u ningä hä ndä no merĩga kå hinga matiahingire wega na December ĩno kå ratuä ka no kiumia kä mwe mahinge mweri 22 23 Januari 3 mahingå re nä tå teng'erire må no nä tå pause kidogo maragikomire muno he mundu ngina kugatire nao maragikomire muno ukirinde mieri ta 10 mari toro gutire ndu marekaga ona hindi iyo riu mieri iyo 10 ire ni urarika mathina maria twari namo ciana ici ti ati tutire nacio micii ni tutige gutua tatari aitu itari mwana wa kihumo na wa ng'ania ndirarora ciana ici twi nacio na ni twi pressure iria magea stress ona hindi iyo riu maikarite mieri iyo 10 mucii ni mari na stress na no urikane statistics iria ciacokire kumera uguo ni tuge atiri na tutiko blame aciari tutiko blame arimu na tutiko blame ciana tondu king'oki giki giokire kundu guothe guku turi ni kuri agutongu muno ni kuri kindu kiria twagirirwo ni gwika o uguo andu merirwo marutire wira mucii kuri andu matari macoka wabici by the way marutagira wira o mucii uguo ri tondu kila mundu ena pressure ri ni tutige ku assume ati ciana itingenyitwo ni mathina ni tucirore na counseling departments ni ndakwirite counselors professional counselors mahuthirwo na hingo ciothe tukiaria na ciana citu ri tumonagie positivity maundu mega maria meguka thutha no menye to ciana ina thina ri na ni ngwenda kugwe tondu uyu na ngoro wi out of topic hanini ri ni urona ikuo cia wendo uria cithiete iguru ni ndiwe gwakinyire ha ati mundu aregwo no kugutha uria ungi na ithanwa ati mundu aregwo agekirira uria ungi thumu riu macira mau tondu we wi media-ini ri ni uramamenya ni uramenya haria mwiriga ukava story na hau andu ni riu kuguo thina mathina maingi na andu mena mathina o uguo turaremwo ni kuhandu pressure ya economy na ya maundu maria matukorete hindi ya king'uki tumenye ona cio ciana noguo cina mathina ni twambe tucitware kahora riu ni tuteng'erire muno na ndio turateng'era na time ndiragithira no tukurikava ona tungirana ni tukarikava time icoke January to December mwaka wa 2025 gutire kundu andu mara gutire hinya riho aya thank you leke unigi no tuhe woni waku na muruto ndona haha akiuga mbere ya kugoma ni kumagiragio gwikira muffin makofia maya ati ni gindu waheho rucini kwi demand inge nacio ringi ni gukubatara gukoko kiri na watho no ningi ingitogu akorwo tukiuga ni mabataire gukorwo ringi magigithikiririo magikiheo kanya gukorwo ringi ona magigithaka githomo mutwe ndugakihure ngucia nigu to maundu tutu tunini da turu twa ngofia ri tituo turatuma kaingi ni uguo ndakwira ni undu wa pressure kuingiha na ihenya riri mundu agathie into stress na angi nginya depression riu gaka ni gatriga no kaundu karia goka by the way kahituka ati angi makauga ona tutinaheo ngimaka iganire kana tureriwo tutikuria cabaci kana Wednesday riria turi akanyama ni kareheririo iyo ni triga aya thank you na muciari ukirira mwana waku na twitikire gukorwo tukianira na ciari maita maingi na ciana maita maingi na iria ta iria inuka ni tuciaragirie aria me thukuru magiuka tukagiria gukimariria na njira ya wendo ndeto ino ititirithetio ngatheti-ini ya Daily Nation karatathi ka mugwanja iguru rigie ndeto ya gukorwo arutwo ni magithomire muno kana ni makorirwo makihorirerio githomo gutari na break na uguo riu gukoranio gukorwo kiri na break kiama kia arutani mathekondari kirenda na kirenda tongoragio ni Kahi Idimuli marenda gukorwo kuri na break thiini wa tamu ino na ciana ciambe ciitikirio ikiinuke ni twakorwo tukihutia ndeto yo na njira njaya ngoreka tuje karatathi ka namba 6 no tana thitha yindi kana karatathi ka namba 6 karia karatwira horo wigie kiama kia Jubilee gukorwo gikibanga jama ya kwamurithia aria makoretwo makiregana na maundu ma kiama kiu na matakoretwo magithie kana makirumirira mawatho ma kiama kiu oriri makoretwo maikeririo horo wigie agreement yao na Raila Odinga muthenya wa ira ni kuragire na mucemanio wa kanjo nene ya kiama kiu na kuria marakorirwo magikiuga ati ni gukorwo kwina National Delegate Conference gukinyiria mwico wa mweri uyu na kuria magakorwo riu hani hareragwo umuthi ni tumano kiria uheaga unyendagirie takari ungi wake arutara muini
nĩ tondũ kũratuĩka rĩu arĩa manyitaga mbaru mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na rĩu nĩ makĩanĩrĩire njama ya kũhamũrithia arĩa makoretwo magĩthiĩ mũgarũ na mawatho ma kĩama na mũno makĩria arĩa makoretwo meyahũrĩte na gũthiĩ mũngano-inĩ wa UDA matongoretio nĩ Deputy President William Ruto. Kũratuĩka onake William Ruto nĩ agũkorwo akĩeherio ta mũnini wa kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee. Ndeto ĩno yũkĩte o rĩrĩ nake William Ruto erĩa gũkorwo akiuga atĩ nĩ agũkorwo akĩehera thĩinĩ wa kĩama kĩu nĩgetha athiĩ gwĩ kĩama kĩa UDA na kĩrĩa aroiga nĩkĩo agakorwo akĩrirũkia vendera ya ũtongoria kana kũhũranĩra ũtongoria wa bũrũri nakĩo. Na ũguo nĩ kuuga atĩ rĩu nĩ kwanĩrĩirwo mbara kĩama-inĩ kĩa Jubilee na Ngano na Thawani kũroneka ta kũmenyekana ica ikuhĩ na Tuju nĩ akurua akiuga atĩ bũrũri ũyũ aracokera mĩario ya mũtongoria wa bũrũri Akenya mamenye matigana mĩtige moko-inĩ ma mĩito. Nĩ maugaga ũguo na kĩũria kĩrĩa ona mũndũ oragia nĩ rĩrĩ mĩitũ ĩno angĩkorwo nĩ ũyũ rĩ ndĩkĩnyitwo ĩtwarie ma twĩranaga nawe haha ũhoro wa corruption nĩ kũnyita gũcira kuoha na kũrikava nĩgetha mbeca icokerere icokerere Wanjikũ rĩu rĩ ngwĩciria ĩno no siasa tuga no wana siasa marakĩaria ũhoro wa ũici ũyũ tondũ gũtikĩrĩ mũndũ ũrũgamĩtio mbaũ-inĩ na arĩa marũgamĩtio mbaũ-inĩ rĩ makĩrĩ ona ihinda rĩa gwĩtetera no kũngĩkorwo kwĩna mũndũ ũiyĩte kĩndũ kĩa mũingĩ nĩ tũcokerio tondũ ici nĩ indo citũ na itigĩrĩrwo nĩ ciacoka to kuohwo mekuohwo itigĩrĩrwo nĩ ciacoka. Njoke ngwĩre kaũndũ kangĩ ciama cia Kenya cikoragwo ci cia mũndũ nĩ nyũmba ya mũndũ Jubilee nene na nĩkĩo wonaga interim officials mena mĩaka ĩigana ona matarĩ gwathurano nĩ kĩama kĩrĩkũ kĩrĩga gwĩka ithurano ona ODM ndĩraririkana gũgĩũka andũ mena thuti njirũ kũrĩa Kasarani no ĩtuĩkĩte atĩ no ciahũrahũragwo atĩ kwarĩ na ũhoro igie kũgeria kũnina kĩama kĩu kana gũgĩtunyũkithia moko-inĩ ma Raila Odinga. Siasa nĩ ithiaga ũguo na reke ngwĩre kũgĩkorwo gwĩ kĩndũ competitive rĩ na strategy wagĩrĩirwo nĩ gũcora mũno rĩ angĩkorwo nĩ ũrenda gĩtĩ kĩrĩa kĩa igũrũ mũno the top office in the land ndũngĩikara o handũ hamwe atĩ we ũrarora o harĩ ũrĩ no mũhaka ũikie mĩri yaku kũndũ kũingĩ mũno nĩgetha gũgĩkĩka kaũndũ Siaya gũgĩkĩka kaũndũ Kwale ũgakoragwo nginya wĩ Nairobi nĩ ũramenya tondũ kũrĩ andũ magũcoragĩra ũtukũ na mũthenya nĩgetha makweherie gĩturwa-inĩ na kũrĩ andũ mekaga strategy ũtukũ na mũthenya maciraga magacira ũtukũ mũthenya maka execute kũngĩ magacira mũthenya ũtukũ maka execute nĩgetha makweherie gĩtĩ-inĩ tondũ icio nĩcio siasa. Rĩu ndũngĩkira we wa mwena ũmwe no toguo ndakwĩra ciama nĩ nyũmba ya mũndũ ũguo rĩu rĩ woka kwa Jubilee mũtongoria wa Jubilee ũrĩa arauga waga kũrũmĩrĩra no ũrĩikio nja hatirĩ ũndũ ũngĩ kwa UDA nĩ ũronire nake mũtongoria wa UDA ũrĩa arauga kwĩ andũ ahete direct ticket kũrĩ andũ araherehire interim officials kũrĩ andũ maramarega na mamarega makerwo inyuĩ mũrakĩregana nĩ hĩndĩ mũrokire nĩ ũraiguire nginya Waigũrũ athiĩ kũrĩa arerirwo we nawe woka rĩu ndũtũrĩte tũthondekete gũkũ ndũthondekete we ũrarũmĩrĩire wĩvu wona nĩ gũkũhota ona Ngirici nĩ araugire kĩama tũthondekete koguo rĩ ona waguthũrwo nĩ EACC ndũkauge nĩkĩo gĩtũmi ũguo ona UDA nene wenda kũmenya nene na no ũthiĩ kuo gwethaga tigiti ũgũre na nĩkĩo ndakwĩrire andũ aya marathondeka ciama ciao Mwangi wa Kĩũnjũrĩ na Wairia na Moses Kuria nĩ monete makamenya kĩama kĩrĩa kĩnene ithuĩ reke twĩhocagie harĩa he mũnene ũrĩa tũrasupport no ithuĩ itĩ citũ ikorwo i safe tondũ wona moingĩra nomination ya UD gũtirĩ nomination igakorwo na fallout nene thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya ta ya UDA na kũrĩ andũ magathĩnjĩrwo metha igũrũ maigĩrĩrwo menu-inĩ marĩrwo hau mũthenya barigici makĩonaga nĩ ũririkanaga ithurano ciarĩ cia Mlolongo cia hĩndĩ ya Kamotho atĩ raini ĩrĩa nini yeragwo nĩyo nene ũndũ wa maitho nginya mũtongoria wa bũrũri ũrĩa wĩrĩga Kĩbakĩ akiuga ona kũiya rĩ nĩ gũbataraga kaũgĩ meni tigai kũmunya gĩtĩ ona inyuĩ mũrakĩona raini yakwa nĩyo yuma nene hĩndĩ ĩyo anga nĩ DO watangathaga ũguo marĩtwa maimaga o Nairobi na he hĩndĩ andũ merĩga kũnegena mũno na Jubilee House ũririkane 17
kwĩ andũ manegenire na makĩrũgama independence nĩ matunywo gwĩtuĩka ũrĩa gwathiĩ rĩ kwĩna arĩa makwendagwo na andũ amwe arĩa manegenire mũno nĩ William Kabogo kũrĩa Jango akĩnegena kũrĩa Thika na agĩcoka agĩkĩrũgama independent na akĩingĩra kũrĩa andũ manegenire mũno. Kabando nĩ anegenire kũrĩa Mũkũrwe-inĩ. Kĩama nĩ kĩa mũndũ ti kĩa kĩrĩa. Nĩ kĩa mũndũ ona mathiĩ UDA nene na angĩkorwo ndũrĩ mwene ũmenye rĩu no ũhiũrio ũrĩa mangĩenda na Jubilee nene ũguo angorwo ndũrĩ na mwene angorwo ndũra support mwene no ũhiũrio ũrĩa gũkĩendwo. Korwo no tũkinye handũ rĩu harĩa tuaragia ũhoro wa Chama cha Mapinduzi, ũhoro wa ANC kũrĩa South Africa, Communist Party ona ngorwo ndĩkĩragwo nĩ ĩkaga maũndũ mega kũrĩa China, ũhoro wa Democrats na Republicans kũrĩa America, ũhoro wa Labour na acio angĩ kũkũ UK tũtikinyĩte kũu. Ici rĩu nĩ waruga ta rĩu Raila angiuma ODM thaa ici yathira agwe Jubilee ũngĩona andũ ake othe mathamĩra Jubilee rĩu Jubilee ĩtuĩke the new orange angiuma hau oe kama to ĩyo chap oe arũgame nĩ ũguo kana UDM iria ciakuire ariũkie nĩ ũguo nĩ kĩagĩa na ngumo ũguo ciama ona aya a UDA no korwo matigakinya gĩthurano na UDA wahota kuona ningĩ UDA yendetio nĩ arĩa mame-registry ta ũrĩa ODM Kenya yendirio. Koguo mũndũ haha nĩ ikare ehũgĩte na ikare actually ona mauga atĩrĩrĩ ithuĩ tũra support Ruto kana ithuĩ tũra support Raila thĩinĩ wa gĩthurano kĩama rĩ ti issue nĩ tũkamenya na kũrĩa tũkagera tondũ yo nĩ mbathi no tũthiĩ na neno kana no tũthiĩ na 2NK bata nĩ tũgũkinya na nĩtũcokorwo kĩaria igũrũ rĩgiĩ ũyũ nĩ mũici ũyũ kĩ maũndũ maingĩ. Karatathi ga gatano nĩ itambũrũkĩtio na njĩra nene. Eden Duale akĩaria kana agĩchallenge mũtongoria wa bũrũri ndeto ĩrĩa ĩroneka tarĩ ĩmwe mangĩmĩthatha marona tarĩ ũhoro igie kwaga gĩtĩo na akĩrũmĩrĩra mĩario ya kũiyũkia nĩ mũtongoria wa bũrũri Duale anoria niki kiratuma andu aya mage karatathi ga gatano araugaria ati andu aya ari mũtongoria wa bũrũri enda kuga ati Jubilee ihurite mikora koguo agakĩoneka ta kũhũthĩra gathuri ke hau ũguo na gũkorwo agĩkiuga atĩ agĩkorwo kwĩna mĩkora nĩ kĩnyitwo nĩ gĩthitangwo na andũ makĩmenye mĩkora ĩno nĩ ĩrĩkũ na agakiuga atĩ rĩu nĩ marenda mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta akorwo agĩkĩhithũria nĩ maya makoretwo makiungumetie mbeca cia mũingĩ nĩ tondũ atiga gũkorwo akĩhũthĩra rĩngĩ andũ kũmaturanĩra gĩkabu-inĩ kĩmwe makĩrĩ othe. Ũguo nĩ ndeto itambũrũkĩtio karatathi-inĩ ga gatano na ĩroneka tarĩ njĩra ĩmwe ya gũkorwo rĩngĩ mũtongoria wa bũrũri akĩagĩrwo gĩtĩo. Mwaka wa 2018 nĩguo maũndũ ũcio nĩo makoretwo mahiũkĩte mũno na mathũkĩte na gũtuĩka kuma hĩndĩ ĩyo nĩrĩo kuonekire ũhoro wĩgiĩ ngukumio wambia kũhĩkanwo naguo na njĩra nene mũno makĩria no gũkoretwo ũkĩonekana tokoretwo ũkĩerekerio mwena ũmwe thengia mũtongoria wa bũrũri kwĩhĩta na kuga atĩ ndagakorwo kana ndagũkorwo akĩhe ungumania kanya thĩinĩ wa thirikari yake. Kambe ya DP nĩyo ĩkoretwo mũno makĩria ĩgĩkuruhanio na ungumania tondũ andũ othe maragwatanio na ungumania nĩ makoretwo magĩthamĩra kambe ĩyo. Niĩ ndĩraga na ngahoya na ĩkorwo ungumania no ũrũo naguo biũ ti kũmunya kana gũtema tuoe na mĩri tũmunye na mĩri tondũ tũrate almost a third ya budget yothe tukiaria ũhoro wa trilioni 3 rĩ trilioni 1 tondũ cikĩragwo nĩ bilioni 700 cirathiĩ na ungumania na maũndũ marĩa ngwĩraga matarĩ bata thĩinĩ wa thirikari. Ũguo tũngiuga nĩ tũrarũa na corruption na kĩũria gĩkĩ ndiũ nũ ũgacokia wega aheane blueprint yake ya kũrũa na ungumania niĩ nĩ ngũhete ngakwĩra korwo nĩ niĩ ndĩrarũgama 2022 kana ingĩthurwo president wa bũrũri ũyũ mbeca citingĩcirĩrwo ciĩ mũhuko wa mũici cingĩcirĩrwo ciĩ igoti-inĩ tondũ nĩ ũru mũno mũici agĩciarithia mbeca tucoke tugage my thief my choice tondũ ũyũ mũici aiyaga agekona rĩu twa glorify ũici ũndũ atĩ mũndũ akĩrũgama aiyĩte nĩwe twendaga tũgacoka kwĩrira mĩaka ĩna nĩ ya gũcomplain na kwĩrira twathurire mũici nĩkĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩragĩkĩka nĩ ũici ũrekwo. Njoke njuge ũũ mũtongoria wa bũrũri rĩ
nĩ athiaga agakinyĩrĩra handũ kaigua nĩ ekwaria na ndaneterera niĩ auge tondũ nĩ akinyaga handũ ta kũrĩa Bomas nĩ akinyire handũ akĩaria akĩenda kuga biũ nginya gũkĩrũgamwo akĩrwo rĩu kinya hau please ũkĩnyumanĩria mbere ya andũ ũguo he handũ harĩ kinya mũtongoria wa bũrũri aheane ũhoro na njĩra ĩno ũmenye nowe ũheagwo intelligence ya security na maũndũ maya na andũ arĩa aingĩ andĩkĩte mawĩra nĩ andũ a intelligence ono na military kũrĩa KMC nĩ wonire ũrĩa guokire wega ona he mũndũ ũra suggest gwĩkwo maũndũ mangĩ ta Kenya Airways ya benengerwo military kidogo maparaceto macio matũrĩte mathondekete hathara mambe maneanwo kidogo mũira ume tondũ rĩngĩ ũrĩa ũngĩ ũgoka rĩ to mũhaka ageka ũguo kuguo rĩ ena information nyingĩ mũno hihi etereire gũkana mĩheana at the appropriate time itoĩ nĩ ihinda rĩrĩkũ kana gũkorwo hihi nĩ akaamua gũgĩkira akire no horo to mũhaka ũheane no thiri ciothe no nĩ athiaga akenda kũgwetana nĩ augaga nĩ ndĩgera haha na nĩ ndĩmwĩra ũguo nĩ twetereire nĩ tũrĩrwo no na harĩ ũguo rĩ ungumania o mũndũ ũrĩa ũrarũgama candidate wothe tondũ ungumania wĩ nginya gwa CDF wĩ nginya county wĩ kũndũ guothe tũkarũa atĩa na ungumania nĩgetha Wanjiku acokererwo nĩ mbeca ciake ĩyo blueprint no mũhaka mũndũ aheane aya nĩ tũgĩthikĩrĩria atongoria arĩa maragĩũka ndekendengere kidogo ngathĩti ya The Standard tũmũrĩke karatathi ka mbere na karori atĩrĩrĩ kana mũtongoria wa bũrũri nĩ arathiĩ agĩte uge kana mahinya marĩa mothamaki nĩkĩ gĩtũmi nĩ tondũ wa rĩngĩ mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere na ciĩko iria ikoretwo ikĩhanĩka tarĩu kwa mũhiano nĩ tũrerwo ũhoro wĩgiĩ aruna ake a hakuhĩ mũndũ ta Governor Anne Waigũrũ arakorirwo akiuma kambĩ-inĩ yake na ararĩ supporter mũnene wa mũtongoria wa bũrũri arakorwo agĩthiĩ kwĩ UDA na kũrĩa maraugire nĩkuo atĩ anga maũndũ ma ground mararĩrio mũndũ ta Ndwale gũkorwo akĩrũgama na gũkorwo agĩtetia mũtongoria wa bũrũri na kuoneka aramũcokeria ĩmwe kwa ĩmwe atarĩ na gĩconoko gatagatĩ ka maũndũ maingĩ makoretwo magĩkĩhanĩka na tũgũkorwo tũgamba gũikiria no wega tũkĩgweterwo kaũndũ kanini kegemaini ndeto ĩyo nĩ ũrona marĩa marathi na mbere ta marauga mũtongoria bũrũri nĩ hinya athirĩte kana ona tarĩki gĩathi na mbere far from it gũtirĩ mũndũ mũtongoria ũrĩa wakorwo ena hinya second term yake ta ũrĩa president ũrĩa wĩho ena hinya na uge mũnene na ũndũ ũyũ wokire na hĩndĩ ya handshake actually andũ aingĩ arĩa metangatanga mawicaga kana monete president ari-electwo egũtuĩka lame duck nĩguo ĩtagwo ũtarĩ na uge kumbe nake mũnene he kandi aikĩtie rungu rwa metha matiacimenyete rĩrĩa guokire handshake nginya magĩtuĩka orphans rĩu matũrĩte na kũrĩa nja marĩraga makiuga ngwacĩ ĩno ya mũgeni ĩrahoririe mwaki nĩ kũrathũkanire hĩndĩ ĩno nake mũnene wa bũrũri no wĩra araruta na thaa ici nĩ manjĩtie ku acknowledge atĩ wĩra nĩ mwĩke atĩa nĩ mũrute tondũ nĩ marathi makorota bara magathi makorota thitima makorota maĩ makorota thibitarĩ cirahingũrwo kũhingũrwo thibitarĩ mandagĩtarĩ nĩ marandĩkwo ĩtigane harĩa twakĩagire andũ arĩa mangĩruta wĩra North Eastern tũkĩrehe andũ a Cuba nĩgetha magakĩruta kũu tondũ no tũgĩtigĩrĩte for obvious reasons na nĩ tweritwo nĩ tũkũheo list ya andũ arĩa marutaga maũndũ moru na kũrĩa North Eastern na Al-Shabaab ndiũĩ list yagĩthire kwa angĩkorwo nĩ list iretanio nĩ twĩtie ciothe nĩ tũheo ciothe ũguo mũnene wa bũrũri rĩu nĩ hĩndĩ ena hinya nena uge mũndũ ndakamwe underestimate niĩ nĩ ngwĩraga ingĩenda kũrũgama gĩturwa gĩa president ndingĩetha endorsement ya president ũrĩa ũraritaya negotiate na the future no andũ matigeciria atĩ president ndarĩ kaũndũ angiuga na nĩgetha wĩtĩkie he kaũndũ angiuga rĩ marakĩmwĩtigĩra ona makiugaga we nĩ watũregire woigĩte 10 na rĩu nĩ weherire tondũ nĩ mendaga eke atĩa arie amanyite mbaru ĩni kwĩ mũndũ ũngĩgĩthũra thaa ici angĩũkĩra uge nĩ ruto ũngĩona jubilation kana gĩkeno kĩrĩa kĩngĩkorwo maũndũ mangĩgarũrũka mũno koguo andũ aya nĩ mamenyaga atĩrĩrĩ president ena uge na nĩkĩo mambagĩrĩria kũmũruma makĩmũigagĩrĩra maũndũ marĩa o enyewe maraigĩrĩrwo na kila mũndũ nĩ ethaga endorsement ona Raila nĩ aramĩenda ona Mudavadi tondũ tũkwaragia ũhoro wake rĩ onake nĩ ahũpagi nĩ ekwendoswo ona Kalonzo nĩ ndĩraiguire akĩaria ũhoro ũcio na onake nĩ arenda marenda irathimo cia mũtongoria koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ mũtongoria ũyũ ena hinya na no uge ũndũ no rũmĩrĩrwo na nema nĩ augĩte no karũmĩrĩrwo thengio mũno makĩria tũkwamba gũikĩria nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thĩinĩ wa ithaa rĩu rĩngĩ tũkorwo tũgĩkĩrunga merĩ matatũ
Ogo gutire handu tugithiete no reke nyambe ngumenyithie cigie Farmhold Ventures Limited aria makurehire Masinga Middle phase 2 ni broti cia kilomita 1 kuma barabara ya Rami ni cia 50 by 100 thogora ni 1,100 ikia deposit ya 50,000 cingire kwa hinda ria mieri 6 kwina discount ni ndu andu arĩa mararĩha cash na arĩa maragũra me gĩkundi nĩ kũndũ kũirigĩre kwĩna thitima na maĩ na kwĩna kĩndũ ta makanitha na mathukuru gũthiĩ kuona broti ici no Jumatano na Jumamothi kwambia thaa 2 cia rũcinĩ na gĩa kũrĩa nĩ marakũrũmbũiya nakĩo acio cia Ruiru Town Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank na no mahorere thimũ kwĩtũkĩra 0704 55 44 33 kana 0703 55 44 33 0703 55 44 33. Farmhold Ventures Limited guiding you to own. Rania nao wigire broti ya 50 by 100 na thogora wa 1,100 tu na no ukorwo wi mundu mukenu na mbeca ici ni ngukona 1,150 urute 1,50 urie ocho kale madathi ni nyingi muno makiria 1,100 no ukorwo kihiuka wigurire broti yo thini wa M-Pesa paybill number wikire thini wa paybill number ya 771 6393 account ni mwarege kigo pato tumeigana rimwe wihotanire 1,50 7716393 tugicokereria tukiheo bia ni wageci wa Kariuki gatha ya Nyandarua ndugathii kurayo Orerorera Kameme TV.